Muhaka-ini wa ITUURA ria Magutu na KAHUTHA ward-ini ya NDARACA Central niho ndaraca ino ya Magutu iri na kumana na uria irakoretwo ihana riu thirikari ya gavana Kiaria Badirisha ni yambikite mibango ya kumiaka Waaki uria thorimetwo ni mwandiki ruhonge-ini rwa barabara Fitakaranja na mathukuru maingi makoretwo kundu kurari kuhingikanu ni tuthie tuhingurite barabara icio na nigetha thukuru zikahota gukinyirika ni tondu Badirisha hari manifesto yake ni ari na maundu matatu aroraga nondu wa mbere augite ni akwenda guthondeka a foundation pillar iria igutuma maundu maria mangi mothe mahote kuigirwo muthingi-ini ucio na niguo ndu ucio turathi na mbere na kuhingia. Aikari matura-ini maria manyitithanitwo ni ndaraca ino matiagite ng'ano cia uria ikoretwo maigite ugwati-ini kumana na uria irahanaga. Murwaru angirwara utuku guku ndungimutwara na maguru njira iria no uthire na ngari tondu ni ukurio ni nyamu cia githaka riu no magerire njira ino tondu no wetakire na nyamu na haha naho ngikora ni haiyuru rui murwaru waku agukuira o haha atangiringa rui ruru na ni no jokerie Badirisha Kiaria Badirisha ngatho muno tondu turite mathina maingi muno ni rui ruri haha turarigagira mugogo tugakora ni utwarirwo tugatoboka rui koguo ni no jokie ngatho na njibe ngenete muno ndira muikari wa KAHUTHA toguo mukwiritwo ni makwandu manakua makigeria kuringa tondu rimwe twanakorwo na migogo ati tuka upgrade tugekira to makeshift bridges turi akwaura muno tugoka ringi tugatharukanio na twikirirwo ndaraca teno permanent troiwa tukenete muno. O ihinda-ini riu Karanja ni orite ikari aria mahingite barabara gucihingura na oho akenda unyitaniri wa atongoria hari gukinyaniria miako ya barabara. Riria turathi na mbere na kuruta wira wa gwakwa kuhingura bara ni turathi ringo twatungana na challenges wakora andu ni marite bara njira ya bara encroachment ni gukorwo bara ino ndire yahingurwo matuku maingi kana kuma riria yarutirwo na koguo andu ni mathiaga magakorwo ni marairiga no ni turathi tukiaragia na muingi tukamera maetikire mahingure bara surveyor magoka magathima bara standard size iria yagiriire na o muingi ni maretikira magacokia ngiri ciao thutha na nigetha twaruta bara tukaruta bara ingikirika karabati na bara ingihota gwikirwo miberethi ya mai na bara ingihota gwikirwo njira ya thitima. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia.